Sorry. We are so grateful. Hapa niko. How are you? Fine, thank you. Most welcome. Asante. My name is Ruth. Okay. Yes. Thank you. Those that belong here and far. Thank you. Yes. Asante. Thank you. So I take this opportunity to welcome all of you, His Excellency Governor Matani, and the rest of The team. protocol. Feel welcome at Ngenda PCA Church and also in Ngenda Parish. My name is Ruth Muriugi. I'm serving here in this parish. I'm barely 2 months old or around here. I came in January. Thank you. Yes. Yeah, so most of Asante.
tumetembea tukiwa na timu ndogo hapa, although we have some outside here. We have of the county assembly. This gentleman here is the MCA local here, elected, smart. And we have other members there. That is our former deputy governor. I believe she's known here. And then we naye anaitwa Grace. Anawakilisha mambo yetu huko. The elder. We knew each other a long time ago. Miaka mingi sana. Imwegana Thanitu Jesu Kristo kigongona kia matu-ini ni tukwenda gugucokeria ngatho nyingi muthenya wa umuthi twinyihitie kuona Ngai wa kirikaniro ni utwarahurire na riu baba Ngai wa kirikaniro ni tugumathithĩtie thiini wa nyũmba ĩno yaku twahoya gutherio niwe rucini rũrũ rwega Ngai wa kirikaniro maria mothe twĩkorwo tũkwĩhĩtie baba kuma rĩrĩa twarahurire Ngai wa muoyo ĩtĩkĩra baba gũtuohera tondũ wa mathaa maingĩ ngatũrũmĩtega na rĩu tondũ twagĩa ngwatanĩro njega Mwathani Ngai wa kĩrĩkanĩro nawe nĩ twanyitithania nawe Mwathani tũrenda Ngai wa kĩrĩkanĩro wĩtĩkĩre Mwathani gũtũnyita guoko na gũtũtongoria tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro wonekete Ngai wa kĩrĩkanĩro riri waguo Ngai twahoya wonekane Ngai wa kĩrĩkanĩro korwo nĩwe mũikari gĩtĩ na mũtũtongoria na weka ũguo wa maitho tũgũcokia ngatho na rĩu tondũ twĩ mwega na nĩ wagĩrĩire twetiganĩrie harĩ we tũgĩthiĩ na mbere baba na gũ-praise na gũkũhoya Ngai wa kĩrĩkanĩro o igũrũ rĩa mũrũguo Jesu amen. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Njikai ũyũ nĩ ũndũ wa Mwathani. Rũgamai na igũrũ nĩguo twanjĩrĩrie o twetereire maingĩre. Nyitana guoko tugamia wega nĩguo nyone mbere maũndũ ma thĩ nĩmagũthira nowe
Time
Mwathani agocwo tukwambĩrĩria gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ 86 igana rĩmwe rĩa 86 tũrũgamei na igũrũ. Tonjerai hingo ciake mwina ngatho muingire njĩra-inĩ ciake mũkĩmũgocaga na rwĩmbo mũcokerie ngatho na mũmũgathe na mũgathe rĩtwa rĩake. Rekei tuikare thĩ tucoke kũhoya. Ithe witũ mwega na mũtugi, nĩ tuoka nyarĩ-inĩ ciaku Mwathani rũcinĩ rũrũ rwega, mbere tũkĩenda kũhera mehia na mahĩtia maitũ Mwathani marĩa ũngĩtuona namo Ngai marĩa mangĩgiria ũtũrathime. Nĩ twakwambara na twagũtĩa Ithe witũ nĩ tondũ wa gũtũhe rũcinĩ rwega, mũthenya mwega, na watũririkana watũhe kĩheo kĩa muoyo Mwathani. Marĩa mothe mangĩkwo nyũmba-inĩ ĩno yaku Jehova mwega, twahoya tuĩke mothe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, na ũgoci wothe na riri ituĩke ciaku Mwathani. Nĩ kũrĩ andũ menjera magĩũka Mwathani marenda tũrathimanĩrio hamwe Ngai. Ũrohiũhia nyarĩrĩ ciao no magitĩre no mamenyerere magĩũka, na nĩgetha mũthamaki mwene hinya wothe tũgĩe ngwatanĩro hamwe Ngai, na nĩgetha ũgĩtũrathima ona o maririkane. Nĩ tũkwenda gũgũtĩa na gũkwambararia Ngai witũ gĩikarania hamwe na ithuĩ, ũgĩtwĩkĩra maũndũ manene na marĩa mothe magwĩkwo kĩgocwo na nyĩmbo na kiugo gĩaku gĩtheru Mwathani. Nĩ tũkwenda Ithe witũ tume nyũmba ĩno tũrathimĩtwo nĩwe, na Ithe witũ nĩgetha tuone wega na ũtugi waku. Nĩ wega Ithe witũ nĩ tũkwenda gũikara harĩ we Mwathani tũgwetereire nĩgetha ũtwĩkĩre maũndũ manene, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo twakorwo ningĩ twagũcokeria ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, nĩ twamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we. Na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Na mahinda maya nĩ mega ma praise and worship.
makofi.
Jehova mwene hinya wothe rucini rwega rwa umuthi twi mbere yaku Ngai tugikwira ni wega Ngai ni tondu wathana utugi waku Mwathani ni wega ni gutwenda Mwathani rucini rwega rwa umuthi watutua matigari maku Ngai kuona ona tiri undu tugwikite Mwathani nikio twiho rucini rwega rwa umuthi nikio ni turakwira ni wega muno muthamaki wa matuini twakwira mukira ngatho citu rucini rwega rwa umuthi ni undu wa kiheo kia muoyo ona ugima mwega wa mwiri Jehova turiehia mbere ya maitho maku Mwathani te maundu matangigocithia ritwa riaku Ngai twahoya Jehova Ngai mwene hinya wothe urotutheria no tutue agiriru mbere ya maitho maku Ngai Jehova cuthiriria ciana ciaku ni ciukire thiini wa kigongona giki Mwathani turi na mabataro maingi muno Mwathani mwanya Ngai twaguthaitha rucini rwega rwa umuthi itikira gutucerera o mundu rita riake Mwathani na nigetha tuhingirie kuona wendi waku Ngai tweka uguo ngumo na ugoci-ini ciaku muthamaki mwega twagucokeria ngatho Mwathani ni tondu ni watumire Ngai twikore bururi-ini uyu witu wa Kenya Ngai twagucokeria ngatho muthamaki mwega ni uguo kwina thayu twathikiria mabururi maingi ni turaigua kwina ngui Ngai indi rucini rwega rwa umuthi ni turaguthaitha ta uria turaga muoyo itikira kuririkana mabururi mau mena ngui Ngai na nigetha mahe thayu tugatuneana nginya atongoria itu moko-ini maku Mwathani tukametiria ugi magitutara atongoria Ngai twameteria thayu ria umana na kuri we Mwathani tugakuneana ona kaunti itu ya Kiambu moko-ini uria turaga muoyo tutongoretio ni gavana itu itikira guririkana kaunti no na njira ya magegania Mwathani twaguthaitha ta uria turaga muoyo uthie na mbere na kunyitira gavana witu na kumuhe hinya na kumuhe ugi na kumuhe favor maitho-ini ma andu aria aratongoria Ngai ona aria marathana nao muthamaki mwega twametiria urumwe magitutongoria Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twagutia muthamaki rucini rwega rwa umuthi ni tondu wa kanitha witu wa PCA muthamaki mwega twaguthaitha ta uria turaga muoyo kuma gikundi kiria kinene kia GA ikundi ciothe Mwathani presbytery ciothe na parish ciothe Ngai twacineana moko-ini maku muthamaki mwega tugimetiria hinya aria maratutongoria Ngai tukametiria utauku ona favor maitho-ini ma tunyitira roho wothe wa ciaga gwa muthamaki mwega na nigetha twatarwo tutarike Ngai twakanio tukanike Ngai wa matuini twetia hinya waku Ngai twetia presence ya roho waku mutheru akorwo hamwe Jesu twacokia ngatho na mahinda maya ni mega ma wĩini tukwambĩrĩrio ni
twakuhoya yuha muhono twakuhoya yuha muhono yuha liusoka
Praise God. Praise God. Praise God. This side, praise God. Angenda Secondary School. And we are blessed to be here this day. And we have a song. Haja ya moyo wangu, kilio cha moyo wangu, tamanio la moyo wangu, tukuone, tuone uso wako. Tamani tukuone, tukuone uso wako, tukuabudu. Oh Yesu, jina lako Yesu, taku Yesu, jina lako kutamani, twatamani tukuone, tuone uso wako, tukuabudu Baba, tukuabudu.
Praise God again. This goes to our honorable governor. We urge you please, tumekuwa na shida ya maji, even leo tumeoga. Thank you. Andũ a mbeũ ya Ngai wa Matangi mũtiũkĩre nginya MC yakĩria wa Matangi tiguo. Bwana asifiwe kanisa. Mwathani agocwo. Aikone ithuĩ twĩtagwo kwaya ya Gavana Kĩmani wa na nĩ ithuĩ tũmwĩraga wa Matangi wa Ngai tondũ mũthuri ũyũ nĩ eno kwaya yothe mwĩbange wega nĩgetha andũ aya mone ũrĩa mũinaga mũtigagĩconore Gavana wa Matangi mbere ya andũ. Hili ciana ciarĩkia kũhoerwo nĩ yuthi. Twana toto, twana toto, we
Kuamini watoto wote wamekuja. Mkono present. Children's Creed. I believe in God the Father, who loved me and hates sin, and His Son Jesus Christ, who died for my sins. I believe if I repent, He will forgive me and give me His Omega. You are worthy of my praises today. Alpha. Blessings and honor will give us to you. For them. Good morning. Muriega. Onani ndi mwega thiini wa Mwathani. Praise God. Amen. Turenda kuoya amwe na inywe na mbere tuoyete ni tukwenda kuga witikio wa atumwo. Tauliza mmoja wetu atuongoze. Nani alijipanga leo? You. Come. Tell us your name, your district, your elder. Simame. Mwega kanitha. Hamare tutagwa esto anjiko. District ya elder kwa nemeri me tua. Pastor nejete ide mahi. Obwe ade na gete ke Yesu Kristo kumuna ke wa mu. Mwathani. Akenye Pilato akiabu agethikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya kwa kiuma kũrĩa kuo na rĩu akaima kũu oke gũkacithĩra mamwe na arĩa makuĩte na ningĩ gĩtikĩkĩ Basi tukiwa tumesimama tu hivyo tuhoe. Ngai ithe mũriũ na roho mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu rĩaku itheru nĩtwagũcokeria ngatho kĩroko gĩkĩ na twagũtĩĩa na twanyia mũno mbere-inĩ yaku we wĩ mwega kuona atĩ nĩ ũtũhe mweke ũngĩ ũmũthĩ tũke nyũmba yaku tũkũgoce ithuothe aciari aitũ andũ akũrũ andũ ethĩ ithuothe amwe na ciana citũ twĩna ngatho nyingĩ mũno tondũ woguo ũtwĩkĩte Mwathani witũ na nĩ tũrahoya Mwathani wĩtĩkĩre igongona rĩrĩ ritũ rĩa gũkũgoca ũmũthĩ Mwathani nĩgetha ũtũre wĩ Ngai amwe na ithuĩ. Nĩ wega Mwathani tondũ wa ciana icio twete nyũmba-inĩ yaku na nĩ ũtwete cio right from mĩciĩ-inĩ itũ na nĩ kĩrathimo kĩnene kũrĩ ithuĩ nĩguo maandĩko maku matwĩraga. Nĩ tũkwenda gũ appreciate wendo waku mũingĩ igũrũ rĩao nĩ ũmamenyereire wiki ng'ima
no kamateithia maundu-ini matiganite magithie cukuru magika maundu maria mekaga magithaka na maundu mangi ta macio maria ciana ici ciekaga no ma protectete no kameka wega ni twagucokeria ngatho mwathani witu ni twaoya wega waku na thayo waku uturanagia wikaranagia amwe nao mwathani umareithagia no mendage ngoro ciao na meciria mao ngoro icio ciao cinyite kiugo giaku kiria gituraga muoyo giki marathomithio maida-ini maya na approach iria indarere tondu one anini mwathani utume kiugo kiu giikara ngoro-ini ciao na kima shape mweciririe yao ona character na miturire yao tondu we Ngai ni otaga maundu mothe ni twakuoya Ngai ona kou mathomaga cukuru-ini mwathani umarathime Jesu Kristo yeo irio maete na ability iria menacio ciote gutuika cia gukurio nigetha magatuika andu avata ni waritwa riaku Kristo Jesu umarathime kuma kou mecii mamareraga Ngai umageyage inya no hoti wa kuruta wira ucio mwega Ngai mutugi na mwega ni twagucokeria ngatho ni tondu wa ciana ici na matura maya ni kuri ciana ingi nyingi na kuri amwe pengine matathiaga makanitha-ini maikarago mwathani ukirathima aya umaririkane twa ugatuma mamenye njira ya gwaku Ngai nigetha makahota guteithikaga na twa maoera amwe na ciana iria ingi ciothe cietainwe ithuĩ twe ya umuthi wherever they are o kuria mara worship Ngai ona omeke Ngai maya ni mawe tukwiyo Ngai mutura muoyo tondu we winya na we mwega na ni ndaria kirathimo giaku iguru ria ciana ici maundu-ini mao mothe thiini wa ritwa riaku Ngai the morio na Roho Mutheru twaoya na twetikia amen amen. Tunaweza keti. God bless you. Rugamai hau mnakaa kama mtaki kwenda. Today we have a visitor in the house in our church today. Nemo some are saying yes. Tuena our governor Kiambu County. Etagwo atia? Honorable Kimani Wamatangi. Mwire ugai welcome. Thank you. Na ameketi mahali hapa. Haya, asanti. Sasa mnaweza keti. Youth tusimame pale tuko. Youth tusimame pale tuko. We want to pray with you. Youth, wherever you are, many of you, simameni pale mko. Njetarire ciana ici ciere ahau uguo nigetha mwanje guka ukai mukira mwena uyu na uyu ungi ukai ha tuhoye. Kimbieni hapa. Na yuthi matigete magatiga mothe marogere Jesu Magene mutheru mauge otaga. Thank you. Youth, mundu mwithe angiota kumenyerera mithiire yake ikare mithe ni kuiga kiugo kia Ngai thiini wa ngoro yake. Thaburi 19 verse 9. Hide the word of God in your heart and you'll be able to live a pure life. Kwena mogwati maingi muno no mwathani witu ai ngoro-ini yaku ni agugutethia gukura wega na kuepukanisha na maundu ta macio tondu Ngai ni mwega. Kanisa tuombe na wanalika. Let's pray. Ngai mwega na mutugi twena ngatho nyingi ni gutwe andu ethi ni wega mwathani tondu ni onawe ni acknowledgete
thĩinĩ wa ibuku rĩaku itheru o rĩrĩa rĩtwĩraga atĩ andũ aya marĩ hinya na nĩ maigaga kiugo gĩaku ngoro-inĩ ciao na marĩ ũhoti wa maũndũ maingĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ gũtũhe a wealth wĩ mũthemba wa andũ ethĩ thĩinĩ wa congregation ĩno ona thĩinĩ wa community ĩno. Nĩ tũkwenda kũmambararia moko-inĩ maku Ngai Mwathani, tũkĩhoyaga andũ aya ũmarĩithie ngoro ciao, ũmacebandi Mwathani witũ, makũmenye na njĩra ciaku, magwĩtigĩre Mwathani, mendaga maũndũ marĩa mega, na Mwathani ũmateithie kũgĩa na courage ya kũregana na maũndũ matarĩ kĩene na influence, negative influence, nĩgetha merũgamie wega na matuĩke andũ a bata. Ngai ũmateithie o ũmwe wao level ĩrĩa arĩ ya mũtũrĩre, hamwe me primary school, angĩ high school, angĩ college, angĩ mawĩra-inĩ, ona nĩ kũrĩ angĩ maikĩte marĩ o gũkũ. Ngai mũtũra muoyo, ũririkanie andũ aya nĩ aku na ũmateithagie tondũ nĩ ũhotaga maũndũ mothe. Mwathani ũmateithie, ũmarathimagĩre their efforts o ũndũ-inĩ wothe ũrĩa mekaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, nĩgetha Mwathani witũ mahote go excel. Nĩ twamahoera kĩrathimo gĩaku Ngai witũ. Angĩkorwo kũrĩ ũmwe wao ũngĩkorwo akĩandagwo thĩna ona ũrĩkũ, in crisis of a kind, nĩ twamambararia moko-inĩ maku Mwathani witũ, ũmateithie Jesu Kristo, no ũmateithie kũgĩaga na hinya na gũikaraga marĩ focused na kũgĩa na mind ĩrĩa ĩhotaga o kũrũgama ona kwĩna crisis, nĩgetha mahote gwĩtiria maũndũ marĩa mekuo, na Mwathani nĩ tũĩ nĩ ũkũmarathima na nĩ ũkũmahanda wega-inĩ waku. Twahoya ũguo tũkwĩnyiĩre Ngai witũ na nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ ndahoera ayuthi aya kĩrathimo gĩaku maũndũ-inĩ mao mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru, twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Tuketi wanalika tũmaũrĩre rwe magĩcoka. Ĩyo ti Kenya ya rũciũ, nĩ Kenya ya rĩu, na acio ti atongoria a rũciũ, they are leaders today, tondũ they are occupying their space yao ya ũmũthĩ. Mangĩaga aciari rũgamai ile timu yetu 70 plus rũgamai tũhoye hamwe. Miaka 70 na kwambatĩrio hau nĩ kũheo na kuongererwo nĩ Mwathani. Ngai angĩgatũkinyĩria hau tũkarũgamaga ũguo na gĩkeno kĩnene mũno tondũ nĩ kĩrathimo. Ĩtiguo ũkarera ciana, ũkarera tũcũcũ, tũcũkũrũ nĩtuo tũrĩkũ tu na maũndũ maingĩ marĩa twĩkĩte. Tuombe kwa ajili yao wazazi. Nĩ wega Mwathani nĩ gũtũhe aciari gĩikaro-inĩ gĩkĩ. They are a treasure to our church, on a community itu. Tondu Mwathani makiri na ũgĩ mũingĩ, experience nyingĩ, na nĩ tũĩ foundation iria ithuĩ tũrakĩrĩra igũrũ rĩacio nĩo marĩire cia kanitha, cia maũndũ ma community ona ma bũrũri ũyũ, na mageka maũndũ maingĩ mega. They are a treasure to us. Twamambararia moko-inĩ maku Ngai witũ, ũtũre wendete aciari aya, na Mwathani ũmahe good health. Mwathani ũmaheage thayũ mũingĩ wa meciria, na ngoro ciao ũtũme maikare marĩ thĩinĩ waku makũithĩte kũu ngoro-inĩ ciao, nĩgetha matũre mena hinya na mena kĩĩrĩgĩrĩro. Mwathani ndũkareke aya makagĩa na ũndũ ũngĩ mathĩnia ũũ atĩ no magage toro kana mekangage. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mũrũguo Jesu Kristo, nĩ twahoya kĩrathimo igũrũ rĩa aciari aya, ona family ciao, ona andũ ao, ona maũndũ marĩa mekaga whatever age ĩyo marĩ thaa ici. Mwathani kĩrathimo kĩu gĩaku gĩikaranagie na mothe rĩu nginya tene na tene. Ithuothe tuge amen. Karai thĩ Ngai amũrathime. Na mahinda maya nĩ mega makwĩtũkĩanĩirwo maũndũ marĩa me mbere itũ. Ndĩ mũhonoku na maũndũ marĩa mawanĩrwo maũndũ ahoera kwa Beth Waithĩra gatatũ thaa 9 ng'enda kwa Beth Waithĩra
njokere ringi mahoya tukahoya ta ũ kiumia gĩkĩ gĩũkĩte kagumo-inĩ kwa Beth Waithĩra 3:9 Anja Kimani 3:2 gĩcagi-inĩ B kwa Ruth Nyamba Kamau 3:2 Kĩriko kwa Francis Thuo 2 Mũtua 3:10 gĩcagi-inĩ A kwa B na atumia othe a guild nĩ megũtigwo thutha wa service na evangelism ona tugatongorio nĩ district ya Nga na no wega tũririkane atĩ mũthenya ũcio wa mweri 29 we mweri 29 wetatũ ugakorwo uri muthenya wa gucokia ngatho niguo Thanksgiving Sunday na tugatongorio nĩ verse ĩrĩa ĩthĩ mumucokerie ngatho na mugathe rĩtwa rĩake. Ngai amũrathime. Nĩ niĩ wanyu Vivian Njoroge ariwe session clerk witũ. Kimenyithia kĩngĩ nĩ atĩ family ya mũtigairĩ Simon Mbogo Kĩrurĩ nĩra mũciĩ Gathũngũri kwambĩrĩria thaa 8 nĩ ũndũ wa gwĩtwo mwana wao Peter Kĩrurĩ Mbogo. Mũthenya wa mathiko nĩ wa kana mweri 26 kĩharo-inĩ kĩa mũbira kĩa Ng'enda. Mũkĩnyitanĩra nao. Nĩ kuma handũ-inĩ ha family Joel Kimani. Members a gĩthii gĩa Gathage nĩ mekũmenyithio atĩ tukahingũra gũtua kahũa mũthenya wa kerĩ mweri 24 wa na mathaa ma kũrehe nĩ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ kinya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ 9 a.m. to 4 Kwenda kuoya mweke ũyũ gwa acknowledge that we na ithuĩ na nĩ tũrakena nĩ presence yao. We thank them for choosing gũkũ